Ingĩũria andũ atĩrĩrĩ, o mũndũ wothe haha Mwathani oigire take your neighbor, turore ciana biũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ciana toĩ rĩu konda ndagĩũkire na amenye magimare nĩ atuĩka rĩu ona nĩ akĩruta wĩra ta radio station teno. Ta njĩra ruo rũu ruothe arĩrutagĩra kũ? Ndagakorwo na gĩkeno forever and never. Na nĩ ona acio ũraigua makĩhika makoraga andũ, no acio ũraigua marecina magĩtarũraga andũ na tũhiũ. Koguo nĩ tũtharei ciana, tondũ mwana wothe ũgũkũra na ruo nĩ ekũgimara, tondũ Ngai ndakĩmoragaga, no agimara kĩũndũ kĩrĩa ageka andũ nĩ kũmakamaka. Tondu ruo rũu rũtionie mũndũ wa kũtharia hanini tu. Ta rĩu aya rĩ, ona tiga nĩ kwaria mararia mwana wa mĩaka 7. Na tiga nĩ kwaria wĩra ũrĩa tũmũrutĩire nĩ wĩra mũritũ mũno. It has not been easy. So ona kumarĩrio ũguo rĩu ũraigua nĩ akenu, nĩ ciana akenu mũno, and they are ready to face tomorrow. No nĩ rĩu thĩna ũrĩa nyonaga rĩ, andũ tũtige gũtuĩka ignorant. Okorwo nĩ ciana ciĩ hau cia neighbor, kana mwana wothe wakora akirĩte kũnjĩte moko, no ko maũndũ marekirwo nĩ maũndũ moru mũno, na ndoĩ rĩu kwaria na matigaga mathuritanwo. Ndikanaga rĩta rĩu ndamũtwarire borithi tũka identify mũndũrũme ũcio, rĩrĩa amuonire ambĩrĩire kũinaina. Nĩ mũmenyire ona nĩ ohirwo rĩu matiakĩnyitwo marĩ aingĩ, rĩu twagĩthiĩ borithi ndamũtwara na ngũmũnyita ũguo, na rĩu nĩwamenya ndangĩmuorota, aramuona nĩ kũinaina. Rĩu twauma nja nĩguo kũnja nĩ wa kerĩ, rĩu nani thinjĩre borithi nĩ ũcio wa kerĩ. Rĩu kĩguoya ta kĩu ta njĩra mũndũ agagimara agatuĩka 17, 20 na the university atũraga o ĩthĩ nĩ kũndũ kũru mũno, tondũ na mũratarĩ no agarũrũke na njĩke maũndũ moru mũno. Rĩu nĩ ndĩrauga mũndũ wothe atuĩke involved na mwana na ciana, tondũ generation ĩrĩa ĩgũka nĩ nume mũno. Twana tũtũ tũnini tũingĩ nĩ tũtuĩkĩte so abused nĩ friends, na kwanza nĩ andũ arĩa mũndũ ehokete, nĩ andũ arĩa wĩhokete, people close to you, nĩ andũ arĩa twĩhokete. Number 2, mwana waku wako nake nyumba, geria kunyitaga updates ciake. Nĩ tũnyite rũgano rwa mwana ũrĩa atinda, tona akĩambicũrwo nĩ rũndakaria na ndegũka neke atĩa nake nĩ agũkira ũrĩa thĩkanĩrwo. O mũndũ wothe rĩu ũrĩa ithuĩ twareragwo around the house, andũ maingĩre, tondũ ciana iria ciĩkĩtwo maũndũ moru nĩ nyingĩ mũno. Nĩ rĩu tondũ kũu ngoragwo ndirĩ ndanina mĩeri ĩrĩ ũtokĩte ciana 2 ciana 3 cia gũtuĩka sexually abused. Warora ũramũ abuse nĩ mũndũ wa hakuhĩ. Ona nĩ ngorwo na mwana kũu ciarĩtwo ninde nĩ guka the sister to the mother, na nĩ ũkuona nĩ egũka na ahana kana kau, no gakora mwana ona na timu nĩ bad omen, tondũ maigua agĩcerwo nĩ baba. Na maya maroneka nĩmo manini marĩa mena kuru nĩmo maingĩ. Koguo ithuothe rĩ tũgerie rĩu kũrora ciana, twambie kũ-parent ciana ona ako mwana ti waku. Ũngĩkora mwana ekũnjĩ tokorwo nĩ arimũ mona kana nĩ gakomereire cukuru nĩ gakirire, ithuothe nĩ twambĩrĩrie rĩu gũtuĩka concerned, tondũ ciana ici agimara tũrauga nĩ time bomb, marĩkaga maũndũ andũ othe mageka atĩa makagega. Ni time bomb. Na probably Ngai akamanyitithania na ithuĩ twatuĩkire ignorant. Na nĩ ũmarorete ũguo, they are very beautiful. Oya ona ti athaka kũrĩa angĩathaka mũno. Ndĩrakwĩra ndũngiuga atĩa kana atĩa gacuĩrĩ gagacanũrwo wega ũthiĩ ũkariri. Kwanza cabaci moĩ kũruga ĩ. Ndenda cabaci tũgũthi nao. Na Kevin nĩoĩ gũkaranga irio mũno ana agĩthuaga. They do everything. Rĩu koguo rĩ andũ acio mena kũu nja rĩ ũkaitũrore ciana guoko kũmwe gũtingĩigana. One hand is never enough. Ngai arenda moko maingĩ. Ndenda tũtene kairitu gaka. Ndagĩka ĩmwe mbuta yo mic nĩ kwambia. Shesheni hakuhĩ nawe.